Ikinya rĩa kiumia gĩthiru rĩa kaunti cia Taita Taveta, Mombasa na Kilifi kũhinga ũkui, wendia na ũhũthĩri wa mũgũka nĩ rĩtũngĩtio ũregani makĩria thutha wa kũhandĩrwo cira igoti-inĩ inene rĩa Mombasa. Cira ũyũ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ Peter Othambo Agoro na Michael Mutembei Makarina marauga ikinya rĩrĩ rĩa kaunti ici rĩtiarũmĩrĩire watho wa kũgiritania woni wa mũingĩ na atĩ ũhoro wa kũgiria kĩndũ kĩgitĩre nĩ watho wa mbunge nĩ wĩra wa thirikari nene. Marauga kũringana na watho, mbunge ya bũrũri na ya Senate nocio irĩ na hinya wa kuga kĩndũ nĩ ndawa cia kũrebia kũhĩtũkĩra watho, na ũguo makoria igoti rĩrũgamie kaunti ici gũkinyanĩria mwerekero ũyũ irutĩte na riuge nĩ mũgarũ na watho. Igoti nĩ rĩhĩtũkĩtie cira ũyũ rũmbũiyo narua rĩkiuga mwerekera ũkarutwo Juma tarĩki 31. Maya mokĩte rĩrĩa atongoria, onjoria na mũingĩ wa kaunti ya Embu maugĩte matikũhũmũka o nginya matigĩrĩre mũmera ũyũ ũrĩa nĩ ta thahabu yao nĩ wagitĩrwo. Mbere ya act ya parliament act, the Miraa Act in Kenya ya vitukirwe Miraa yambite gutestwa ikoneka itina kindu kingi thukia mwiri na kivitukua kuma 2013 ikoragwa watho wa Kenya. Riu watho wa Kenya no nginya urumirirwe. Gute mundu ngithi na vare auge Miraa ndigakinye gwakwa ati tondu ni ngavana. Miraa ni ikoretwo gi support economy muno na kuga Miraa ndikendwe kana ndikarimwe niguo twenda kuraga ekari etu a mbere kana ekari etu ma Embu County mara makoretwo makirima na magituika supported muno ni urimi wa Miraa. Koguo ta viongozi nitogwa nitukuthi na mbere na gu support arimi etu wa Miraa. Miraa twire ivandagwa guku na ndiambiriria riu na gutire mundu twanegwa uthukitwe ni Miraa. Ngarari iria ciehonikana Miraa na mũgũka irĩ ithabu-inĩ rĩa ndawa cia kũrebia, ũhoro ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũrũa na ndawa cia kũrebia John Mututho aikĩtie mũhwa wake. Thĩinĩ wa Miraa o torĩa thĩinĩ wa mũgũka kĩrĩa kĩũru mũno thĩinĩ wao nĩ kĩndũ gĩtagwo cathinone kana cathins. No gũtirĩ ndawa njũĩ antidote ĩngĩhota gũthondeka cathinone kana cathins. Mũrũgamo ũyũ wa kaunti cia Taita Taveta, Mombasa na Kilifi naguo nĩ wĩkĩrĩtwo hinya nĩ Minister Aisha Jumwa ũrĩa ũnyitĩte mbaru. Hamwe na Kenya, mabũrũri mangĩ mũgũka ũkũragio nĩ Ethiopia, Djibouti, Eritrea na mabũrũri mangĩ ma Kiarabu, na thoko nene ya mũgũka nĩ mabũrũri ma Rũraya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.